occasion, allow me to bring forth the man of God who is going to minister to us today, none other but Bishop Sammy Muthee Kamau. In the name of the Father, Yes. the Son of the Holy Spirit. Yeah. Appreciate him mpaka afike kwa madhabahu. Leta mtumishi mpaka kwa madhabahu. Thank you very much. Welcome, man of God. Ndĩrĩoyagĩra itho-inĩ ndĩnakĩrĩgĩrĩrwo atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ andũ araya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake ma nĩ mwĩhokeku ndĩrĩoyagĩra itho-inĩ ndĩnakĩrĩgĩrĩrwo atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ andũ araya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake ma nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ndawa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩ ndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamuonaga. Inyuĩ mũndaragĩra matukũ Mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamuonaga. Nĩ ũndũ wa ruo rwa mũciari ũiguaga ruo we hĩndĩ ĩrĩa maranjũkĩrĩra na kũnjarĩrĩra no nĩ ũiyũaga ona ihenya ũkandirikania atĩrĩ we nowe wakĩrĩ nana na ndwamũtigire thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩ ndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia rĩrĩa marakĩnjũkĩrĩire naiyũhire na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ oke nĩguo anjũrie kĩũria atĩ wokĩrĩ mwena wakwa no ngĩnjũkĩrĩra ndaigua ũguo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩ ndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamuonaga. Niĩ ndiramenya nĩ roho ũrĩkũ ũcerire haha ũini igongona rĩa kwambararia Ngai na kũnyanya thũ citũ rĩ igũrũ mũno. Oh yes. Inyuĩ mugaga nĩ ndathirire inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũkarĩkia no Ngai nĩamuonaga. Ngai nĩamuonaga. Inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamuonaga. Thũ citũ itingĩhanda. Maandĩko maroiga we thũ yakwa ndũkae gũthekerera atĩ tondũ ũmũthĩ ndĩ thĩ nĩ tondũ rũciũ nĩ ngokĩra rũciũ no ngokĩra. Wĩ thũ yakwa tiga gũthekerera. Ayubu akiuga na mwĩrĩ ũyũ wa gũbutha mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩte igunyũ mwĩrĩ ũyũ wa kuora ta kuona mũngũri arĩ muoyo no ngamwĩonera na maitho no ngamwĩonera na maitho. Ũyũ mwĩrĩ-inĩ oro ũyũ onakwo tũrĩ atugutanie maingĩ matugutania tũkagũthagũthwo na tũgatindio thĩ. Ngai nĩ onaga mau mothe na kĩrĩa gĩtũmĩte wĩ muoyo nĩ tondũ ndararĩkia nawe. Thũ ciaku itanatiriha gĩtheko rĩ ndarĩ ararĩkia nawe. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ndarĩ ararĩkia nani. Hajamaliza na mimi. Mbingu haijamaliza nami. Tũtingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũrĩa no igũrũ ritũ citingĩmenya ũrĩa tũira tũnyitĩte. Na we kuma rĩrĩa wĩrirwo ũhoro wa kagoti nĩwenda gũtũthumbũra. Ah, appreciate praise team itũ wega gĩikara thĩ. God bless you. God, Nĩ mũrutaga wĩra mwega. God bless you. God bless you, God bless you. Amen. Na inyuothe rĩu o harĩa mũndũ arĩ, honorable members, ikarai thĩ. Rĩu no tũtirĩ na maũndũ maingĩ, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ Mathayo 17, eh? Matthew chapter 17 and verse 15 hau, eh? Tũteng'ere hau tondũ tũgĩthare mweke ũcio. Mwathani. Ĩĩ, hau no wambia wega. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũcio ma nĩ gwĩtana etanaga. Mwathani. Ĩĩ. Iguĩra mũrũ wakwa tha. Mwathani, iguĩra mũriũ wakwa tha. Nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ira. Eh? Okay, sorry. Mwathani. Ehe. Iguĩra mũrũ wakwa tha. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ira. Ehe. Na nĩ anyagitĩkaga mũno. Nĩ anyarirĩkaga. Eh? Eh? Gutu? Nĩ anyitĩkaga? Ang'irang'ira rĩ, nĩ anyitĩkaga. Aya. Bas, tũgĩthiĩ na mbere. Ehe. Tondũ kaingĩ nĩ agũaga mwaki-inĩ. Kaingĩ agũaga mwaki-inĩ. Ona kaingĩ maĩ-inĩ. Ona kaingĩ agũaga harĩ indo igĩrĩ. Kaingĩ agũaga mwaki-inĩ. Ngoma njũ. Na kaingĩ kaingĩ rĩ, nĩ agũaga maĩ-inĩ. Tũingĩ twĩrĩ nĩ hĩndĩ ciothe rĩu. Reke ngwĩre, ndagũaga harĩa hena nyama. Ndagũaga harĩa hena iria. Ndagũaga harĩa hena ũkĩ. No kaingĩ kaingĩ akuhĩrĩria mwaki, akuhĩrĩria maĩ, ndakagwa handũ hangĩ. O rĩrĩa akuhĩrĩria kwĩyoga contract kau, ndĩrenda kwaria ũhoro wa roho ũrĩa wĩtagwo almost there. Eh? Na nĩ ngũkũrĩtie Sir James, almost there nĩ kuga atĩa? O rĩrĩ, o rĩrĩ, o rĩrĩ, o rĩrĩ ndathiĩ kũgĩa mũciĩ, o rĩrĩ ndathiĩ kwambia biacara ĩyo ndĩmĩetereire ihinda iraya. Mwathani, iguĩra mũriũ wakwa tha, nĩ tondũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ira. Na he kĩndũ ingĩenda understand haha, tanathi mũno. Mũrimũ kana ũndũ wothe ũrĩa ũthiaga na mbere gũkũ thĩ koragwo wambĩtie kĩroho. Nyita haha, oro nawe wambĩtie kĩroho ũtanoka gũkũ thĩ. Na nĩkĩo Ngai arera Jeremia, itanakũmba nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, twarĩ nawe na nĩ ndakũĩ. Ũtanatonya nda-inĩ ya maitũguo rĩ, twarĩ nawe na nĩ ndakũĩ. Koguo we wambĩtie kĩroho, ũngĩcokerio pati ya meciria, ũhingũrĩrwo kũrĩa watũraga, no ũmenye he kũndũ waimĩte, na ona rĩrĩa ũkoima gũkũ no kuo ũgacoka. Nĩ tondũ maũndũ mothe rĩ mambĩtie kĩroho. Njamba ĩno ĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ gũkũ thĩ wahetwo rĩtwa rĩetagwo lunatic, ĩkaiga nĩ epilepsy. Eh? Lunatic. Kũng'irang'ira. Lunatic. Ate sizers. Kĩndũ ta kĩu. Nĩkĩ kĩu? Oiga Jesus. Lunatic. Kũng'irang'ira. No mwena ũrĩa ũngĩ, ũcio ndwarĩ mũrimũ, harĩ ndaimono. Haya, tũthiĩ na mbere. Wone ndwarĩ mũrimũ. Na ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku. Ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku mareka atĩa? Nao mararemwo nĩ kũmũhonia. Mararemwo. Ndaimono ndĩhonagio. Nake Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ. Akiuga atĩa? Rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku. Ehe. Ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩ. Ehe. Ona ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ ĩ. Ehe. Mũrehei haha harĩ niĩ. Ehe. Nake Jesu agĩkania ndaimono nayo ĩkĩmuma. Na kahĩĩ kau gakĩhona gwata o thaa. Mathikĩrĩrie haha. Jesu areherwo kĩmwana gĩkĩ. We ũrĩa approachire maũndũ na ũrĩa arutwo ma-approachĩte maũndũ kwarĩ ngũrani. Mwana ũyũ makĩenda kũmũhonia makĩremwo. No Jesu areherwo mwana ũyũ akĩmenya ũyũ ti mũrimũ nĩ gwĩtwo ũretwo kũng'inang'ina gũkũ thĩ, no na hau thutha rĩ hena ndaimono ĩrĩa ĩra drive ũhoro ũyũ ĩgatũma gũkũ kĩmwĩrĩ wĩtwo lunatic. No na hau thutha rĩ he ndaimono ĩrĩa ĩnyitĩte mwana ũyũ ĩmũtwarithagia ũrĩa ekwenda. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩ Jesu agĩkũma ndaimono ĩyo. Harĩa hagũkũmĩrwo ndaimono ndũngĩthiĩ kũhonio. Mwathani arogocwo. Ndaimono ĩyo yarĩ ya gũkũmwo, ndiarĩ ya kũhonio. Why? Nĩ tondũ nĩ hena background ya kĩroho. Na ndaimono ĩno nĩ yatuĩte mwana ũyũ akuhĩrĩria mwaki akagwa. Mwana ũyũ akuhĩrĩria maĩ akagwa. Ndũkagwa harĩ ũndũ ũrĩa ũtagakũguna. Nyitai haha. Akuhĩrĩria iria ndagũaga, no akuhĩrĩria maĩ nĩ tondũ ũhotani wake warĩ area-inĩ igĩrĩ, na no ũkorwo njamba ĩno yarĩ na ũtungata mũnene thĩinĩ wayo. Na ndũgathake. Jesu rĩrĩa arehirwo kĩmwana gĩkĩ mathaa maigana ũna na hau mbere aimĩte kĩrĩma-inĩ, na nĩ acemanĩtie na andũ erĩ, nĩ acemanĩtie na Elija na agacemania na Musa. Anyita ũhoro ũcio, nĩ acemanĩtie na andũ erĩ. Jesu atanareherwo kĩci ĩno nĩ acemanĩtie na andũ erĩ maimire bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, magĩũka gũcemania nake kĩrĩma-inĩ. Musa arũgamagĩrĩra maĩ, Elija arũgamagĩrĩra mwaki. Na nĩkĩo Jesu areherwo kĩci ekwambĩte gũpuripĩo nĩ rĩrehwo mbere yake, no arutwo matioĩ ũguo, mamĩhete approach ya kũhonia. No Jesu nĩ amenyaga haha hena roho ũragiria mwaki ũrute wĩra, ũragiria maĩ marute wĩra. Mwanake ũyũ arĩ mũndũ mũnene, na nĩguo wĩtĩkia arĩ mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũndũ gwĩtagwo Decapolis, harĩ njamba yetinangagia tũburi-inĩ, na Decapolis nĩ kuga 10 mega churches. Marĩa mahingũrirwo Decapolis 10, mũndũ ũrĩa warĩa mahingũre e makaburi-inĩ agĩtinangia. Rĩrĩa acemanirie nake amuohora, njamba ĩyo nĩ yendire kũmuma thutha, na rĩrĩa akũmaga ndaimono iria ciarĩ thĩinĩ wake ciaigaga twĩtagwo legion, nĩ tondũ nĩ kuga nĩ legion yothe ya Decapolis. Ndaimono nĩ ciamenyete ũyũ nĩwe ũkahonokia Decapolis. Kwa ũndũ ũcio nĩ tũigire thĩinĩ wake, na Jesu acemania nake no gũkũma akũmire ngoma iria, nĩ tondũ gũkũ thĩ etagwo mũgũrũki, no ti kũgũrũka. Hena ũthamaki ũngĩ wĩna hau thutha ũragirĩrĩria kĩrĩa kĩngĩguna andũ gĩtikae kũmaguna. Wĩmenyerere mũno, nĩ tondũ andũ angĩ wonaga mahũrĩtwo ti kũhũrwo. He ngoma iragiria mathiĩ handũ makeguna o enyewe kana makaguna angĩ. Mũndũrũme ũyũ eria Jesu nĩ ngũkuma thutha, akĩmwĩra aca, ndũkanyume thutha, thiĩ ũhingie, nĩguo amwĩrire. Thiĩ ũkahingie ta ũrĩa kwarĩ ũhingie. Can you imagine? Jesu amwĩra ndũkanyume thutha, nĩ ũranyuma thutha nĩkĩ? Na Decapolis nĩ ĩgwetereire. Thutha ũcio rĩ, nĩguo ahingũrie the 10 mega churches in Decapolis. Ndĩrarĩria roho ũrĩa wothe ũkũgiragia ũkinye. Oh yes. Roho ũrĩa ũgũkinyagia, you are almost there. Atĩ nĩ ũrona haha, haha nĩho ngateithĩkĩra. Then all of a sudden hagoka kĩũndũ. Roho wa almost there thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Yes. Ndakwĩra ũũ, roho wa almost there thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Yes. Ũcio nĩ tũraũrindania thĩ. Jesus name. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Roho ũcio ũreĩta atĩa? Gũkũ thĩ rĩ, ũretwo kĩ? Arthritis. Nĩ ulcers. Nĩ cancer. Nĩ marĩtwa ihetwo gũkũ, no behind the scene there's a kingdom, there's a demon, there's a demon. Na Jesu approachire demon ĩyo head on, kĩmwĩra rekia mwana ũyũ, nĩ tondũ nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mateka, agatũrio agakani, nĩ ũtũraga aragara-inĩ, tondũ nĩ egũtũra aroragwo nĩ ndagĩtarĩ nginya gũkua gwake, akamisiuswo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe njamba ĩno yakuhagĩrĩria maĩ, no kũgwa yagũaga. Hĩndĩ ĩrĩa yothe yakuhagĩrĩria mwaki, no kũgwa agũaga. Reke ngũrie we, ũgwĩta maigana o rĩrĩ ũrathiĩ kuona ũtheri? No na hau waringithanĩirio, ũhotani warĩ hau, no harĩa hatokire mũndũ wa gũkwĩra this is a demon. Mwathani arogocwo. Ndaiga Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndĩ kũrĩa gaciĩ ngĩhunjia mũno gwa Kameme, na ngĩhunjia biũ, andũ maraigua mũndũ ũretwo mũthee, magecia nĩ mũndũ mũkũrũ, no nĩ kijana fupi, no na round. Jamaa ambaye hana mbere. Sir James no warie mĩario hana ũguo, tunane thutha wa hema, ndũkaingĩre kambĩ ya thũ ciakwa. Reke ngwĩre, ngĩũkĩrĩrwo mũkĩrĩre, na ndokĩrĩirwo no ahunjia a area ĩyo makĩnyitana, atĩ kamũndũ gaka ũrĩa gokĩte gakoragwo na gũkũ mahuti-inĩ, na ithuĩ twĩ rami-inĩ gwitũ gũtiroka andũ, mathiaga na kũu marigũ-inĩ manyitana. Ndĩrenda gũkwĩra mũtugutanĩri ũrĩa ndatugutanio, tondũ reke ngwĩre, andũ arĩa makũninaga no acio mũkoragwo nao, ti caitani. Caitani aharũkaga o acio mũkoragwo nao. Niĩ nĩ ndaingĩrĩte fellowship ĩyo, no reke ngwĩre, o ngurubu ĩmwe gatagatĩ kacio kwĩna arĩa mahũthĩkire kũngera ngero, nĩ tondũ rĩrĩ mena hinya na no mao misuse, na ndũramenya makĩũhũthĩra against we, na kũgwa kaĩ ndũgũkĩgwa ĩ. Ngĩringa thĩ, na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mũndũ ũgũthĩna nĩ toyũ ũratahwo. Niĩ ndatahirwo indo cio nginya cia thakame, no he mũthuri ũmwe wokire, na agĩkua nani, na ndakoragwo hĩndĩ ĩyo hakuhĩ na niĩ, no nĩ okire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ndarĩ almost kũgwa. Ũguo Ngai nĩ amũharĩirie amũrehe rĩu ngĩthiĩ kũgwa rĩ, harĩa ngagwa nĩ akanjoya, nĩ akangũmĩra ngoma ya mũthiro na njokerie muoyo. Gwĩra mũndũ ũcio nũ haha etagwo ndagĩtarĩ JJ. Niĩ nĩ ndaiguĩte gĩthomo ndigakĩenda rĩngĩ wakorwo mũtugutanĩrie nĩ ũcio na ngĩigua Ngai nĩ ahĩnga biũ angĩkorwo nginya ndangĩkania njana icio kũnjĩka ũguo kũngũthagũtha mũgũthĩre wĩho ma Ngai njana icio itianjiguĩrĩire tha ciangũthagũthire. Ngĩtugutanio tondũ ndaimono cia area rĩ nĩ cianyitana nĩ ciamenya ũyũ nũ no nginya nĩ egwĩtwo mũcemanio getha meke kĩũndũ gĩa kũngũithania. O rĩrĩ ndathiĩ kũheo tũ contract several ũrĩa itekũgweta rĩ ĩ ũcio mũthee akĩgũthithanio thĩ. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ gũkũ we waringithanĩirio ha no na hau noho breakthrough yarĩ nĩ kwaga hagire mũndũ wa gũka gũkwĩra atĩrĩ ena ngoma. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa mũndũ wĩ nyũmba ĩno no ũrĩa ũratwĩrorera kũgera Gĩthima TV harĩa hothe ũgũagĩra ndatangatha hinya wa gũũkĩra. Yes. Ndatangatha hinya wa gũũkĩra. Yeah. Bwana asifiwe sana. Amen. O kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩrĩtwo gũkũrũnda ndatangatha hinya wa gũũkĩra. Name of Jesus. Nĩ ndokĩrĩra ndaimono Yes. iria ciothe ikũrũndaga ũthamaki wao ũroharagana Yes, okay. kamĩtĩ ciao iroharagana hinya wao ũrohuka. Yes. Reke tũgĩe na bunjo hanini. Andũ aya matimenyaga thogora wa kũgũa ũngĩgokĩra rĩngĩ. Na rĩu ti igwa rĩa mbere noguo ndekĩtwo karua ka mũrĩmo arĩa ndĩrahunjĩria makĩambata Mount Olives. Kamũndũ wa ngari mũgĩ kanini rĩ karatwara ngari njega gũtũkĩra atĩa karaimire nakuo gaka ĩndũ retagwo Sami, Pastor Sami, Pastor Sami. Na matukũ macio nĩ ndabondaga kwĩrĩhĩra nyũmba yakwa Riverside Estate thutha wa Red Nova kũndũ kwa gathi karura makĩigua ũiru na nĩ ũrahunjĩria kumbe ndĩramahe rũtha atĩ mathiĩ kĩrĩma no nĩ niĩ mathiĩ kũrima kata nĩ niĩ mathiĩ kũrimba mbuna. Ta ũrĩa amwe gũkũ marũkagwo nĩ ngoma o ya kuigua kwenda gũtinda makĩrũnda mũthikabu ngoma ya ũrimũ. No reke ngwĩre thutha ũyũ ũrĩa ũkũgĩa na matarario ta macio ngundi cia kĩroho iria aracemania nacio utakuwa kibogoyo wewe. Ũngĩnyita atĩa ũteme mũtĩ ũraguna andũ aingĩ ũguo ndũreyũria nyoni icio igũthiĩ kũ arĩa motaga kĩruru hore mathiĩ kũ ona Ngai ndagĩtigire hĩndĩ ĩmwe endaga gũtema mũtĩ akĩ reke ndĩũrĩmĩre ndũkambe kũũtema wĩ watha icio nĩkĩ cia gũtema mũtĩ ũraguna nyamũ nyingĩ nĩ ũndũ tu wa ũiru na kuona we ndara deserve gũkorwo hana ũguo tondũ nĩ kĩĩ nakĩo ithuĩ tũtarĩ. Roho ũcio wa kũninana na kũhoria kĩoneki ũrotoma. Yes. Roho ũcio wa gũkagĩra mũthikabu ũrotoma. Roho ũcio wa gũkagĩra priesthood ũrotoma. Ũngĩra mũndũ ũtaraiga amen nĩ akoragwo timu-inĩ ĩyo. Roho ũcio wa gũkĩra kĩgongona gĩkĩ ũrotoma. Amen. Bwana asifiwe sana. Njamba ĩyo o rĩrĩ yakuhĩrĩria Jakubu aruta wĩra kwa Labani nĩ ũndũ wa mũirĩtu wĩtagwo Rakeli. Aruta wĩra ahingia mĩaka ĩyo ahetwo mũgwanja akiuga nengera mũndũ o rĩrĩ athiĩ kwamũkĩra gĩkeno kĩa ngoro yake akĩneo kengeza ekengecha. Rĩrĩa ahingũrire ritho rũcinĩ akĩona mũndũ nĩ tara njamba ĩyo nĩ yagũthirwo nĩ mbutwa. Nĩ ũrĩ wagũthwo nĩ mbutwa? Ũcio nĩ mũthuri mũru angĩkũringa. Ũngĩenda kũmenya mbutwa agũthaga mũndũ atĩa ũria gĩcohi. Agĩkora kĩrĩa ekwĩrĩgĩrĩire kwamũkĩra. He was almost there. Ti kĩamũkĩrire. He was almost there. Mwathani arogocwo. Amen. Almost there nĩ kuo atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ gũthiaga kũdeliver agire tu midwife wa kũmũciarithia kĩu kiuma gĩciarwo. Ndĩrarĩria kĩoneki gĩothe kĩ nyũmba ĩno na ũndũ wothe ũrongoretie gwĩka, gũtirĩ handũ hothe wĩigĩte mĩtego ĩkũhĩtia, gũtirĩ handũ wĩigĩte mĩtego ĩkũhĩtia. Yes. Roho ũcio wakuonaga na ndwamũkĩre ũrokinya mũthia. Yes. Ũroaga kĩene. Yeah. Ũrohuka. Jesus name. I was almost getting married. Eh? Almost there. Ũringaga thĩ. Andũ handũ ha makũragie mwathani arogocwo makwĩrage wĩ mwega. Wĩ mwega mũthee. No ta reke ngwĩre gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ tũrĩhĩte thogora. Nĩ tũĩ Ngai nĩ mũrutĩre wake wa wĩra na ũrĩa ekaga. Ruo mũthĩ ũyũ ndarabatara kũningithia thĩ ndĩmũmenye, nĩ ndĩmũĩ nĩ arekaga tũtugutanio. Ta reke ngwĩre njamba ĩno o rĩrĩa yakwĩrĩria mwaki, na nĩ nguorire Jesu aimĩte kĩrĩma-inĩ agacemania na arĩa marĩ na hinya ũcio. Musa nĩ kuga maĩ kũrutwo maĩ-inĩ maingĩ. That's the meaning of the name Moses. Elijah nake nĩ mũkĩũĩ arĩ wa mwaki, akĩempowerwo nĩ arĩa marĩ na ũhoti ũcio nĩguo athiĩ kũ approach kĩrĩa kĩragia mwana ũrĩa nĩ imĩte na ũhoti ũngĩ umĩte na igũrũ. Arutwo mageririe kũhonia, ndangĩahonire tondũ ndwarĩ mũrimũ wa kũhonio, wabataraga approach ĩngĩ ya kĩroho. Nĩwona kĩrĩro kĩu ũkoragwo nakĩo kĩa o hingo, he ndereba na hau thutha. Nĩwona ulcers icio itahonaga, hena ndereba na hau thutha. Nĩũrona mũrimũ ũcio o ũrĩa wĩĩtaga kĩrĩa gĩtũmaga ũmerie ndawa, hena ndereba na hau thutha. Na ithuĩ twenda kuga ũmũthĩ ndereba ciothe nĩ twacibuta wĩra. Amen. Ndereba ya ulcers nĩ twamĩbuta wĩra. Amen. Ndereba ya kũhara nĩ twamĩbuta wĩra. Ndereba cia gĩconoko nĩ twacibuta wĩra. Ndaimono icio ciothe irorekia mũtũrĩre waku we. Athikĩrĩria haha, idea nĩ ũkoragwo nacio njega, no rĩrĩ wathiĩ gũciĩkĩra gũcirutithia wĩra, roho ũrĩa wa almost there ngũtigĩtie o hani, ngũtigĩtie o hani. I was almost there. Na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ mũnyarirĩku mũno, nĩ anyarirĩkĩte mũno. Wĩ ũnyarirĩtwo nginya ha? Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, andũ nĩ gũkuona makuonaga tu ũguo tũrakuona, no rĩrĩa wĩ kanyũmba gaku wĩhithĩire, wĩhingĩire kũu ũikaraga, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũgeragĩra. Andũ mangĩmenya no kũmaka. Andũ mangĩmenya kĩrĩa we ũgeragĩra rĩrĩa wĩhingĩire ũguo no kũmaka. Andũ angĩ haha mũndũ akirĩrĩirie maũndũ mona mangĩũragĩte angĩ, no ũrĩ oho, no no ũkirĩrĩirie, ũkirĩrĩirie tu, ũĩ wega biũ atĩ we matugutana marĩa ũgũaga ũngĩra andũ hagakinya to the level atĩ mũndũ nĩ mũthũkũmi o mao mahakinya handũ nginya gĩa kũrĩa ndarĩ. Tukinyage haha nĩ irio tũrahoya, kũu nĩ gũtugutanio. Niĩ nĩ njũĩ kwaga irio tondũ ndanaciaga, tondũ ndũkĩgwa mũgwĩre ũcio ũcoke ũkorwo he kĩndũ ũngĩhota kuona. Ndũngiuma Riverside Estate ũcoke ũikarage haha kĩa Mũmbi, ume nyũmba ya ngiri thate ũkae gũikara nyũmba ya 1500. Nginya wĩ mũharu. Manimba nĩo mangũthagũthagĩra maigue kana ndĩrĩ o muoyo, tondũ na ndĩrakiuma gũthiĩ kũ, tondũ na ndirĩte ndĩragĩthiĩ kĩoro gwĩka atĩa? Na wahota gũtugutanio nginya kũu kĩoro. Tondũ Ũngĩtugutanio. ndĩgĩteithirie mara mau makwa. Ũngĩtugutanio nginya kũu kĩoro. Ĩĩ, thank you. Ũngĩtugutanio nginya kũu kĩoro. Reke ndagĩka ĩmwe ndũgatugutanio. Ũngĩtugutanio nginya kũu. Ũtugutanio kũu guothe. Yambe ĩyo nĩ yaruta wĩra mwega na ngwĩciria nĩkĩo ĩ ndaihu, nĩkĩo ũrona ndwĩ harĩa igũrũ, oronayo nĩ ĩgũtugutanio nĩ kĩĩ, tondũ onayo yanakorwo na bedroom gũkũ. Ah, reke twaragie we. Kawaka. Wanatugutanio. Kaĩ ndagĩgũthondeka- Wakomaga brother. Agĩcoka ha. Githĩ ti kũrũndwo maũndũ mangĩ andũ mageragĩra nĩ kwaria mataragia, no nĩ gũtindĩkwo o rĩrĩ marathiĩ kuona mwago makagwa mũgwĩre wĩho atĩ mũndũ ũcio ndagokĩra, gũtangĩkagĩa Ngai ũgatũmana mũndũ ũcio ndagokĩra. No gĩthomo-inĩ gĩkĩ wĩ mũtũmanĩre. Yes. Neema ya Ngai ĩroge igũrũ rĩaku, kambuni ĩyo yagũire ĩroriũka. Yes. Ministry ĩyo yagũire ĩroriũka. Oh, yes. Mũciĩ ũcio waninirwo ũroriũka. Arahũka, mwarĩ wa ithe witũ, arahũka buratha, amũkĩra hinya wa gũkĩra. Yes. O hau wagũire, hau wagũthirwo kĩmbeca, Ngai no agũkĩrie rĩngĩ na agũcokerie kĩna riri makĩria. Eh? Bwana sio sana. Amen. We kanyũmba kau gakũrĩraga maigana, ndawa wĩna mĩthemba igana ĩrĩa ũmeragia. Eh? Nĩ gũkuona tũrakuona haha, ona ũroria gĩthomo gĩthiathiĩ tondũ ndenda gũcoka kuo kuo ũtindaga ũkĩrĩra. Ũkĩrĩirwo nginya ha? Ũtindĩke nginya no nĩ wonete ĩno nĩ Kanani, ũkerwo ũka Musa ũgato onya mũterebire mũno nginya Ngai akĩona ũrĩa athiĩ kũrĩa. Wakuhana Misiri. Akĩrwo ũka wone no we ndũgũkĩra magĩkĩra, we ndĩrakũrĩkĩria kĩrĩma-inĩ o haha twĩ nawe, ndwĩthiĩ. No agĩthiĩ Misiri agĩraga andũ amatware Kanani, but when he was almost there, he ndaimono yatũmire mahĩtanie na Ngai. Ndaimono yeterebaga atĩ kĩrĩa gĩgũkoniĩ gĩtiũkaga moko-inĩ maku, ũkĩroragĩra gĩkiumagara gũthiĩ kũrĩo nĩ angĩ. Ndaimono ĩyo ĩrwaga wĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Atĩ we nĩ ũĩ njamba ĩyo nĩyo yarĩ ĩkũhikie, no nĩ ũmĩonaga ĩkiuma kwa Waithĩra. Oh, mũirĩtu ũcio nĩ ũĩ nĩwe warĩ ũhikie, no nĩ ũmĩonaga ĩkiuma gwa Kĩmani ndanda ĩyo, ũkaiga, "Ngai, Ngai, Ngai, yani ndarĩhikie ndanda ĩrĩa agĩtuĩka mũka wene narĩ waku." Nĩ ũrona wega biũ atĩ hau nĩho ngĩrĩ biacara ĩyo yarĩ idea yaku, we ũgĩtugutanio, ũcio ũngĩ akĩoya na nĩ atheremire. You are almost there, almost there, nĩ gũkinya wakinyaga. Ndũngĩhana ũguo korwo nĩ wagĩtonyire, ndũngĩikaraga hau ũikaraga korwo nĩ gwakinyanĩire. Mĩbango ĩrĩa yothe twanabanga ya wagĩrĩru, korwo nĩ yakinyire, tũtingĩhana ũũ tũhana, tondũ geciria mũndũ mũharu nĩ hakiri atarĩ, nĩ kwaga agĩte nĩ matugutanio, atĩ maita maingĩ nĩ mũherithĩku mũno. Ndĩrarĩria andũ maherithĩkĩte ihinda iraya, atĩ nĩ aherithĩkĩte mũninĩre kũherithĩka. Na niĩ ndahoya na hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na maguta ma ndungata ya Ngai ndagĩtarĩ na ndungata iria nĩ nyũmba ĩno na ithuĩ thĩ twetĩkanĩria atĩ hau ũnyarirĩkagĩra, Ngai aroheria ndaimono ĩyo, mĩnyororo ĩyo ĩrotinangĩka, ũru ũcio wothe ũrohuka. We ũngĩkena no wĩthũe, we ũngĩkena rĩ? Eh? We ũngĩkena no wĩthũe. Na ndakwĩra ũũ, mũndũ mũnyarirĩku onekanaga ndarĩ hakiri. Eh? Na nĩ ũgũtũra wĩ ngombo nĩ tondũ no nginya ũkĩmbegi ũtũre. No ti kuga atĩ ndũrĩ wara mĩarĩro yaku na ũgĩcora mĩcoro ĩrĩa ĩkagũtonyia harĩa hagĩrĩire. We nĩ ũngĩteithĩtie angĩ, na rĩrĩa wathiĩ kũmateithia rĩ, ũgaikĩrio kĩmũrimũ kĩambe kĩoya attention yaku, gĩkũ drain nginya wĩigue kũrekia kĩrĩa wĩkaga, tondũ hena hinya ũra drive ũndũ ũcio getha ũrekie, getha andũ aingĩ maherithĩke, tondũ we waherithĩka angĩ no mekũherithĩka. Ritho rĩrĩragia iniũrũ, we waherithĩka kũrĩ angĩ megũcaya. Ndakũhoera we wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, maũndũ marĩa mahũthĩragwo gũgũtugutania marokinya mũthia ũmũthĩ, marokinya mũthia ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mahũthĩragwo gũgũtugutania marokinya mũthia ũmũthĩ. Thiĩ ũkone mbeca we, thiĩ ũkone contract ĩyo we. Mũrimũ wa arthritis ũrohona, ulcers cirohona. Ndaimono icio no nginya cibutwo wĩra. Thoma Isaiah 45. Isaiah 45. Isaiah 45. Wĩ hau? Nĩho ndĩ. Isaiah 45. Ĩĩ. O kuma mũhari ũcio wa mbere. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta. Nyita hau. Na nĩwe Reverend Mũrĩithi. Ĩĩ, kĩra rĩtwa rĩaku hau. Onawe wĩkĩre rĩaku hau. Atĩrĩrĩ, rũu nĩ rũgano. Nĩ tuonire ũngĩ ũretwo, arerwo, ona rĩtwa rĩake rĩtiagwetirwo, aretwo Lunatic, aretanio na mũrimũ, ona rĩtwa rĩtiaheanirwo. Hena ũngĩ haha ũraheorwo rĩtwa rĩake. O we ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Tamba ũtige, coka thutha. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe niĩ. Ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, na nĩwe mũthee. Ti kuga atĩ mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno Ngai nĩarĩtie ũhoro waku na akaũneana atĩ ũyũ nĩguo Sir James ũgatuĩka. Ũhoro waku nĩwarĩtio o tene ũtanoka. O we ũrĩa niĩ Kwanja na akaiga atĩrĩ, nĩndĩmũitĩrĩrie maguta, nĩndĩmũhete neema ya gwĩka ũndũ ũcio. O we ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake. Ei, can you imagine? Nĩ, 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 rĩu rĩ, haha Ngai nĩarona no amũhe backup, ona amũnengerete neema, nĩaramũhe backup ya guoko gwake, tondũ nĩamenyaga ona ingĩmũnemeca na njoke njage kũmũnyita guoko ndagatoria. Nĩ andũ aingĩ mũno haha mena ability, mena mohoti ma mĩthemba yothe, hakiri iria menacio, ideas iria menacio, nemĩra igũrũ rĩao igũrũ mũno, no maikaraga maica ma gũtugutanio, tondũ hatirĩ guoko guokire gũgũteithia, hatirĩ guoko guokire gũkuoe na igũrũ. Ona wĩna neema ĩyo, o hau wonekanagĩra mũndũ ũcio harĩ kaũndũ areka, abataraga o boost athiĩ na mbere. Ũrĩa mũthikabu atwĩraga, wabatario mũndũ wa gũgũkinyĩra maĩ, no maĩ mau magũkinywo magĩkũringania. Ona wĩna neema ĩyo, ona wĩna neema ĩyo, ona wĩna ũgĩ ũcio wothe, ona wĩna ũhoti ũcio wothe, wagire gutu guoko wa gũkũnyita. No ũkiuma gĩthomo gĩkĩ, ndahoya guoko gwa Ngai kũrokũnyita, kũrombaki kĩoneki gĩaku, guoko kwa Ngai kũrombaki kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra niĩ ndĩ gaciĩ, ndabatarĩte o guoko, na tiga guokire na ihenya, niĩ nĩ ingĩacokire kũnyua ndukunduku. Jesu akĩrema, ona Jesu ũcio itakĩendaga ũhoro wake. Ega tũtige gwĩtua atĩ tũkorwo na hinya, kwĩ hĩndĩ ũiguaga Ngai ũcio nake nĩ aikare. Kwani iko nini? Arĩa, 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 a, a. We, Ngai ndarĩa gũkinya hau. Akũmwĩra ndirenda ũhoro waku na ndũkandũmanĩre rĩngĩ. Kwanja nginya ndatua ngathi ngũthi kanitha na nĩguo ndikarigwo ndĩũ ngathiĩ njĩkĩrĩte kĩnyatha na macandũ na gĩtichati ngaikara harĩa thutha ũkoima raini kiuta kiuta kwĩ ndungata ĩ gũkũ. Ngahũra werũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndeciririe rĩu niĩ nĩ ndamua gũikara rĩu ta ndũrĩrĩ. Ngĩthiĩ harĩa hetagwo Uncle Sam. Hĩndĩ ĩyo gĩakĩrĩ na muoyo. O kamwe Uncle Sam. Mwana thikuo. Nona memba, nona memba. Ngĩikara thĩ hau kwanja nĩ ngĩikara harĩa sina tabu. Nĩ gĩtĩ kĩu kĩrĩa kĩ igũrũ gĩkoragwo na mũndũ ũtarĩ na tabu. Sina tabu. Ikarĩra ho. Ngĩrora ĩrĩa ĩkũnũnda na ihenya. Ndĩ hau nĩho ndaiguire mũndũ angeithia. How are you, pastor? Ngĩkinya maceke ma Ngai Ngai agũconoraga reke ngwĩre ũrĩ ndaitĩka kagwace gakwa Ngai agakwĩra hi pastor karehe mũndũ ũnjũĩ. Ngaimĩra na makwa maceke. Hĩndĩ ĩyo ũraigua Ngai ũcio ndũrenda ũhoro wake nĩ eikarie. In fact we nĩ mũriũ wa Ngai, niĩ ndĩ mũriũ wa Kamau. Mũ nĩ eikarie. Wakorwo mũtirĩ mwakinyania na Ngai hau ha ndũgakĩre mĩhaka yakwa. Waikara kũu na njikare mwena ũyũ. Ona Kaini nĩ aimĩte presence-inĩ ya Ngai agathiĩ gũikaraga kũndũ gwĩtagwo Nodu, kũndũ Ngai atathiaga. Yes. Kũndũ Ngai atathiaga gwĩtagwo Nodu. Maandĩko marauga, and Cain walked out of the presence of the Lord. Agĩthiĩ gũikaraga kũndũ gwetagwo Nodu, tondũ kũu nĩkuo presence ĩrĩ. Nodu Ngai ndarĩ kũu. Nĩ tũtige gũthumbũrana. Nĩguo macemanie na Ngai amũcokerie ũtũũro wake, ambindirwo acoke o kũu in the presence. No na kũrĩa nja nĩ aikaikarangĩte. No Ngai nĩ understandaga situation ĩyo. Ta reke ngwĩre, tiwe wa mbere kũigua Ngai mũtirĩ hamwe. Ona mũrũwe, o agĩtige mũrũwe mũtharaba-inĩ, nĩwe we. Amũragia awa, kaĩ ũkĩndiganĩirie mũthee? Kaĩ wĩkũ? Ndũrĩ wakinya harĩa ha kaĩ wĩkũ we Ngai? Kaĩ ũkĩneanĩte mũthiro-inĩ? Kaĩ ũkĩndindĩkĩtie ũũ nĩkĩ? Awa, kaĩ ũkĩndirikĩte nĩkĩ? Gĩconoko gĩkĩ nĩ kĩingĩ biũ. Ruo rũrũ nĩ rũkĩru. Nĩ ngĩninirwo biũ. Ko kũreka ninwo nginya ha? Ayubu atindĩkirwo nginya hau, nginya mũka oimaga bedroom ndanamwĩra nĩ tondũ njamba ĩno nĩ ũndũ wa mahira marĩa maiyũrĩte mwĩrĩ nĩ ironda, ambindirwo aikarage riko harĩa mũhu-inĩ eikagĩrie mũhu nĩguo mahira makanyuo nĩ mũhu, agacoka akehura mauma mangĩ akehurĩria mũhu. Na hĩndĩ ĩyo ũira ũrĩa wĩ igũrũ ũmwĩgiĩ nĩ wa atĩ ĩno nĩ njamba ĩrĩa yendanĩte na Ngai biũ. Sometimes you wonder. Nĩkĩ gĩgĩtũma atindĩke mũndũ ruo-inĩ ũguo akiuga atĩ ndĩrakũgeria nyone kana nĩ twendaine? Na o hau nĩho onire kĩenyũ kĩa nyũngũ agĩthũaga nakĩo tondũ wa mwĩthũa ũrĩa warĩ mwĩrĩ, nĩkĩo ethũaga nakĩo kĩenyũ kĩa nyũngũ. Mũtumia imagana na kũu, njamba yarutirwo bedroom ĩkomaga riko. Mwandĩko marauga atĩrĩ, mũtumia agĩtonya akĩmwĩra ũrĩ oho ndũrume Ngai ũcio ũkue. Nĩ ũherithĩkire mũno. No ũira ũrĩa wahoetwo, Caitani orĩtio ndũmonete ndungata yakwa ĩnyendete kakwendete, ithe ti indo iria ũmũhete ndũcieherie wone, agĩgũkana. Rũtha rũkĩheanwo. Njamba ĩgĩtindĩkwo. Reke ngwĩre, nĩ andũ aingĩ matindĩkĩtwo, ona kĩrĩa tu matigĩtie no kamuoyo. No ũngĩigua mĩrimũ ĩrĩa anacaga, ũngĩigua mũthiro ũrĩa mũtũrĩre wake ana maũndũ marĩa ahumbĩrĩte na nguo icio ciake, ngoro yake maũndũ marĩa ahumbĩrĩte, mũtwe ũcio wake ũgĩkunũrwo ũguo wone maũndũ marĩa ageragĩra mamũgiaga hakiri, marĩa mamũtindĩtie harĩa mũhu-inĩ nĩ grounded. No nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai atĩ ndathiaga ihinda iraya, no kwa ihinda inini ndĩragũtigĩte, na no kwa ihinda inini ngũgũcokerera. Ngai arogũcokerera, Ngai arogũcokerera, Ngai arocokerera gĩkĩro kĩu gĩaku. Hau wagũire, hau wonete we nĩ ũkũgacĩra, hau warĩ na kĩrĩgĩrĩro, Ngai arokuonekanĩra, arocokia riri waku na neema ĩrĩa warĩ nayo ũkĩambĩrĩria. Athira mbere hau nĩ ũndũ wa time. Owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Ngai aramũnyita guoko getha ahote gũtoria, tondũ aga gũkũnyita guoko ndũgatoria. Ũgũtũra wonaga ũrĩonaga almost there ũkagwa. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia thamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Athikĩrĩria hau, cokia rĩandĩko rĩu atĩ nĩ kuohora ngohora. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia thamaki. Ndaigua ndeto ĩyo, ĩyo ti ũhoro wa gũthaka nayo. Nĩ kuohora ngohora ndoho, maandĩko maraiga loins na, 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 njohero, njohero-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgai nĩ kuohora ngohora ũgai wa athamaki, nĩ kuohora ngohora ũtonga wao. Thiĩ harĩa njohero-inĩ ciao, ndĩmabore, njohore ũgai wao, nengere Cyrus. Can you imagine? Atĩ Ngai arathiĩ kũrĩ andũ arĩa ararora akona nĩ atongu, na indo iria nĩ nyingĩ ona matiracibatara ciothe, agathiĩ akohora imwe, atĩ ngũthiĩ kwao ngĩohoraga nengere Cyrus. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo ahingie gĩtũmi gĩakwa. Ngai arokũhorithĩria. Oh yes. Ndaiga Ngai arokũhorithĩria. Ngai arotonya kũndũ agũtunyanĩre. Bwana asifiwe sana. Na tia gũthaka na Ngai nĩ atunyanagĩra mũndũ. Na Ngai nĩ mũgiti. Na Ngai nĩ mũgiti. Nĩguo ohore indo ciĩ kwĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku. Ibrahimu athire kuo na muka, mathiĩ kuo akĩmwĩra, na nĩguo ndikoragwo nĩ mũthuri ũyũ, ũmũre wĩ my sister, ũhonokie muoyo wakwa. Njamba ĩyo ĩkĩoya mũtumia wa ndungata, nĩ tondũ Ngai nĩonaga ndungata yake nĩĩbataire indo fulani. Rĩu akĩona ogite mũthamaki nĩguo ohore indo imwe cia ũthamaki-inĩ wake, akĩoya mũka wene. Njamba ĩyo yoya mũka me kũrĩa kanyũmba ka hitho, Ngai akĩmũkora. Na nowe mũgiti. Akĩmwĩra wĩthagathage biũ, no ũyũ wahutia we na andũ aku othe thirikari-inĩ, ndamũhoreria gĩtingĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũrũme, nĩ ũndũ tu wa mũthamaki, gũtirĩ mũndũrũme wahũraga mwaki nginya nyenje, gũtirĩ yahũrire mwaki gwake. Ũyũ nĩ mũka wa ndungata, na nĩguo mũcokie rĩ, kĩrathimo gĩaku njĩkĩrĩte harĩ we, nowe ũngĩkuohora kĩu ndagwĩkĩra, nawe wohore kĩndũ mũtwarĩre. Maandĩko marĩgatwarĩirwo andũ a wĩra, thahabu na betha, agĩtwarĩrwo mahiũ. Mũndũ ũgũkĩte kũhoya irio bũrũri wa ũgeni, tondũ okĩte nĩ ng'aragu, Ngai agĩtonya kwa mũthamaki akĩohora indo imwe ciake, getha mũndũ ũyũ anengerwo acoke kwao ena thayũ. Mũndũ ũgũthiĩte mũhoi Agĩcoke na indo. Na nĩ Ngai wamũgitĩra ohora kũrĩa. Ngai gwĩ kũndũ atonyaga agathoria nĩguo atunyane na gĩtũmi. Tondũ hatarĩ gĩtũmi ndangĩtunyana. Rĩu no nginya ogite nĩguo akwĩre nĩ ũndũ wa kũhutia ũyũ mũnengere ici. Ona waga kũmũnegea thayũ agatahia. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩ ngara metha ũthiũ-inĩ. Ngai no nginya ambe kũgita arehe haro nĩguo ũgĩe na thũ, nĩguo metha yarwo we wĩonere mwago. No na hau wĩna thũ ciaku we, Ngai arokwarĩra metha na irio iria ũkũrĩa nĩ iria ciumĩte kũrĩ o, tondũ Ngai athiĩte kwao akohorithia getha ciũke kũrĩ we. Ngai arokũhotanĩra. Na nĩtũthiĩ na mbere hau. Ehe. Njohero-inĩ cia athamaki. Ciĩ njohero-inĩ nĩ menyitĩirie. Ehe. Nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake. Mamũhingũragĩre o. Na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. O nĩo marĩethagwo nĩ Ngai gũkũhingũrĩra, na ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agakora ihingo ciĩhinge. Kũrotuĩka ũguo mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arogwathanĩra kũgĩa andũ mekũgĩa mbere yaku makũhingũragĩre mĩrango. Yes. Na mĩrango yaku ndĩgacoka kũhingwo. Mĩrango yaku ndĩgacoka kũhingwo. Ona kũngĩgũkĩra andũ mambie kũhoya kinyume nawe, mĩrango yaku ndĩgacoka kũhingwo. Oh, yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ Ngai ũkamatha, nĩkĩo arehire guoko gwake akũhe backup. Nĩ tondũ ona wĩna neema ĩyo wĩnayo ndũngĩtoria atangĩkũnyita guoko, na atangĩthiĩ nyũmba-inĩ ciangĩ amogite getha amatunye kĩrĩa ũrabatara na amathe gũkũhingũragĩra mĩrango. Ngai arogũtũmĩra andũ gũkũhingũragĩra mĩrango. Ndaiga Ngai agũtũmĩre andũ gũkũhingũragĩra mĩrango nĩ ũndũ wa contract ĩyo ũrenda. Ngai agũtũmĩre andũ gũkũhingũragĩra. Nĩ kĩu ũrenda gwĩka, mĩrango yaku ĩrohingũka. Ngai arotũma andũ obici ũngĩkamĩtonya ũgakora mũndũ mũharĩrĩku gũkũhingũrĩra mũrango. Amũkĩra neema ya kũhingũrĩrwo mĩrango. Amũkĩra neema ya kũhingũrĩrwo mĩrango. We ũrahoyaga mĩrango ĩhingũke, guoko kwa Ngai kũrogĩa igũrũ rĩaku, aharĩrie andũ a gũkũhingũragĩra mĩrango. Bwana asifiwe sana. Amen. Korwo mĩrango yaku yothe nĩ yanahingũka ndũngĩhana ũguo. No waima gĩthomo-inĩ gĩkĩ, thiĩ na wĩtĩkio wa atĩrĩrĩ, we ndũrĩonaga atĩ you are almost there. We rĩu nĩ nginya gũtonya nĩ ũgũtonya. Amũkĩra neema ĩyo, amũkĩra neema ya gũtonya. Mĩrango ndĩngĩhingwo rĩngĩ. Ehe. Nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku. Ehe. Nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ngakwaraganithia wega. Ehe. Onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ. Mĩrango ya icango ndĩmiunange tũcunjĩ. Ehe. Onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Ehe. Na ningĩ nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ. Iria itunyanĩtwo nduma-inĩ, nĩ gũtunyanwo itunyanagwo, nĩ ngakũhe. Nĩ niĩ ndĩrĩgũtunyanagĩra icio ciĩ nduma-inĩ. Ehe. Ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo. Kwĩna ũtonga ũhithĩtwo ona andũ matiũĩ. Reke ngwĩre, mbeca to icio wonaga ciĩ bengi. Kwĩ motonga makoragwo mahithĩtwo nĩ Ngai andũ matoĩ. Na tia gũthaka. Mbeca nĩ spirit. Ũtonga naguo no roho. Nĩ hinya Ngai arehaga. Nĩ ngakũhe hinya wa gũthondeka ũtonga. Nĩ hinya, nĩ ũhoti Ngai arehaga wa gũthondeka ũtonga. Roho ũcio wa igũrũ rĩaku, ũtonga no nginya ũgĩe. Rĩu ũkoraga kwĩ ũtonga ũragũkora ndũĩ kũrĩa umaga. Nĩ ũndũ wa Ngai tu akĩbaki kĩoneki gĩaku gĩkinye kũrĩa gĩthiaga. Niĩ ndahoya backup ya ũtonga ũcio yanjie gũka. Backup ya ũtonga ũcio yanjie gũka. Bwana asifiwe sana. Ehe. Nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ehe. O we Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩĩtwa. Ehe. Ehe. Nĩgetha ũmenye. Kau nĩ karesoni, njamba ĩno ĩtwarĩtwo cukuru ĩbundithio. Ndĩrendaga ũmenye niĩ ndĩ ũ. Ehe. Nĩ gũkorwo ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa, o na Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure. For Jacob's sake, Cyrus. For tareke ngwĩre, irathimo icio ũrĩa iramũkinyĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ngai aririkana kaũndũ erĩte erĩte Jakubu na Isiraeli nĩ ngeka, aramwĩra for Jacob's sake. Ndĩrona for Jacob my servant sake, ona ndaraheo tondũ nĩ aradeserve, but for the sake of ndungata yakwa yarĩ ho hau mbere. Na haha nĩho njugaga atĩ no niĩ no ngorwo nĩ ndacabire ndĩ thĩinĩ wa ũtungata, no ciana ciakwa itigacaba. Atĩ nĩ makerwo ta Isaka, for your father's sake. Mwathani arogocwo. Isaka kwa Afilisti erirwo nĩ gũkũrathima, no ndigũkũrathima nĩ tondũ waku we, for your father's sake. Hey. Na ona atakĩmũĩ. Na ngagũtua rĩtwa rĩigweta ona harĩa ũtanjũĩ. Imagine. Yani nĩ ũndũ wa andũ angĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ Ngai araririkana endete kũmwĩka wega. We Cyrus, nĩkĩo ndĩragwĩka ũguo, tondũ irathimo ici ndarutĩtie kũraya na nĩ nĩnitĩrĩcaga ũrĩa ngũnengera umĩte raini ĩyo. Nĩ tondũ wa Jakubu rĩ, nĩkĩo ngũkũnengera ona wakorwo niĩ ndũnjũĩ. Njambe wa ndũĩ Ngai. Hau onakorwo ndũnjũĩ. Ndũcokere hau. Nĩ gũkorwo ngwĩkĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa. Nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa. Ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure. Nĩwe Jakubu. Ona ngagũtua rĩtwa rĩigweta. Ngakũhe igweta. Ma ona harĩa. Ona harĩa ũtanjũĩ. Ũtanjũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arokumio. Ngai egocithagia agĩka wega na agĩka ũru. Na to nginya ũkorwo wĩ mwĩtĩkia nĩguo akũrathime. Ngai endaga, akenagio ekwenda gũkenia na akarathima ũrĩa eyamũrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, we ũranjigua ũmũthĩ, Ngai arogũkenia ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake rĩ, nĩ tondũ wa Ibrahimu ndungata yake rĩ, Ngai arotonya gwaku mũciĩ, arorehe irathimo, arorehe mawega, arorehe gĩkeno, arorehe thayũ, arorehe kũiguana, arorehe gũtherema, arorehe kũrirũka, arorehe rwĩmbo rwerũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ti tondũ waku we. Na haha nĩho nginya mũndũ egĩthĩna-inĩ gaka atĩrĩrĩ, eha Ngai wa mwathi wakwa, tondũ he hĩndĩ ĩrĩa Ngai ũtiganaga nake waku, ũgeta Ngai ũcio ũngĩ, tondũ marĩ kĩrĩko na ũcio. Eha Ngai wakwa. Rĩu, Elisha aigire, where is the God of my father? Where is the God of my father? Atĩ ona harĩa ũtanjũĩ ndũrĩkie hau nĩguo tũingĩre hau ha kũhũra ngoma ĩyo. Niĩ nĩ niĩ Jehova, na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ thengia niĩ, hatirĩ Ngai ũngĩ. Haya, naho haha akoiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngakuoha ndoho iria ona harĩa ũtanjũĩ. Nĩ aramũcokerera o rĩngĩ. Ndoho iria atunyanire Iria rĩ. oririe athamaki arĩa rĩ, oka nacio rĩu nĩcio aramuoha. Ndatuĩka mũthamaki. Athirie ohora ũtonga wa andũ angĩ. Oh my God. Oka naguo amwĩra ona ũndũ ũtanjũĩ, ndakuoha nĩ tondũ nĩ ngwenda ũhingie ũndũ ndĩrenda ũhingie. We Cyrus, ona wakorwo ndũnjũĩ, ndĩreka ũũ. Ndĩreka ũũ nĩ tondũ wa Jakubu, ona ti tondũ waku we. Na ngũkũhe rĩtwa rĩna igweta ona harĩa ũtanjũĩ. Nĩ gũkuoha ndoho. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ kũrogĩa mũndũ ũkuohwo ndoho. Kũrogĩa mũndũ ũkuohwo ũtonga. Kũrogĩa mũndũ ũkuohwo gũtherema. Ngai arokuoha ndoho. Ti tondũ wa rĩtwa rĩaku we, nĩ tondũ wa kawega gekĩtwo tene. Ona wakorwo nĩ mbarĩ-inĩ cianyu mĩaka ya tene, nĩ tondũ wa wega ũcio rĩ, Ngai arokuoha ndoho. Oh, yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tondũ wa kaũndũ cũcũ witũ ekĩte. Nĩ tondũ wa kaũndũ cũcũ wa mbũi ekĩte ekĩte mena Ngai na kũu. Nĩ tondũ wa kaũndũ guka mũthee ũrakorwo nĩ agĩkuire. Nĩ tondũ ona Jakubu ona Cyrus arekĩrwo maya Jakubu akuĩte tene mũno. No Ngai nĩ araririkana nĩ tondũ wa ndungata ĩyo yakwa twarĩ ndũgũ. We Cyrus ngũkũhe rĩtwa rĩa igweta No ũtanjũĩ. ona akorwo ndũnjũĩ. Oh my God. Ona akorwo tũtirĩ twathiĩ thabarĩ nawe. Ona akorwo niĩ tũtiũaine wega. Ndoka kũhingia ũndũ ndekaga na ndungata yakwa. Na nĩ ndoigire generation ciake itikaga mũndũ ũgũthamaka. Ndahoya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ maguka manyu. Oh yes. Marĩa matarĩ marĩhwo. Maroka raini-inĩ ĩyo magũkinyĩrĩre we. Oh yes. Ũroamũkĩra ũtonga ũcio ũtahũthĩrirwo. Wega ũcio mekire rĩ, ũrorĩhwo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Yes. Angĩkorwo Ngai nĩ akinyagia waganu wa maithe rĩ, ona irathimo nĩ akinyagia. Yes. For Jacob's sake will I bless you. Wathani arogocwo. Amen. Nona ũtonga ũcio ũrerwo mũhithe ũtoĩkaine nĩguo ũcio Cyrus aranengerwo. Ona ndaũĩ, ona ndoĩ atĩ akaunti-inĩ ya kwao ya kĩroho rĩ kwĩna ũtonga watigĩtwo nĩ Jakubu nĩguo Ngai aramũkinyĩria. Even though you have not known me. Ona ndũrabatara kũni acknowledge. Ona nĩ ndagũkora ngũgite na irathimo ũtoĩ. We wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nawe ũratwĩra kũgera Gĩthima TV. Irathimo cia Ngai irogũkora igũkinyie kũrĩa warĩ ũkinye. We ndũrĩkoragwo na roho wa almost there. We nĩ ũrĩtonyaga irathimo-inĩ. Nĩ tondũ Ngai egũciohotora, egũkuoha mwĩhotoro wa irathimo ũũ atĩ itikehera. Oro nawe Cyrus itikehera. Ta thoma verse 15. Kana hau hau kanda hekuga atĩa? Hekuga nĩgetha ũhoro ũmenywo kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa ona kuma ithũĩro rĩarĩo atĩ gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo. Tigana nayo. Na nĩ niĩ ngatũma kũgĩe thayũ. Tigana na ndume ũthiĩ verse 13. Verse number 13. Mũndũ ũcio rĩ nĩ niĩ ndĩmwarahũrĩte na kĩhoto nayo mĩthiĩre yake yothe nĩ ngatũma ĩrũngarĩrĩrie. Ũcio nĩwe ũgaka itũũra rĩakwa. Ona kinya hau Ngai aramũ empower getha agaka itũũra rĩake. We nĩwe Cyrus ndĩrenda kũhũthĩra na tondũ umĩte kwĩ njiarwa ya ndungata ĩrĩa ndendete, we nĩwe ũkũnjakĩra itũũra rĩakwa. Ngũkũhe backup ya ũtonga getha ũkanjakĩra itũũra andũ aingĩ magatũra mangocagĩra kuo nĩ tondũ nĩ makarĩaga na makanyua. Bwana asifiwe sana. Irathimo cia almost there cigĩkinya mũthia njamba ĩgĩtongio ngĩheo rĩtwa. Ngai arokũrathima ũmũthĩ. Ngai tũrũgame. Ona wakorwo ndũnjũĩ, I will bless you. Nĩ kũrĩ irĩkanĩro nyingĩ mũno andũ maheanaga. Nĩ kũrĩ irĩko nyingĩ andũ maheanaga. No rĩu Ngai gĩthomo-inĩ gĩkĩ egũkũnyita guoko toguo anyitire Cyrus. Ona wakorwo ndũmũĩ, ona wakorwo hena ikĩro atarĩ areka mũmenyane, agĩre irathimo ciarĩ iheanwo tene oke akuohe ta mwĩhotoro. Reke ngwĩre, ũngĩrĩrwo nĩ mũmbunge nĩ egũgwĩkĩra ũndũ ũgũthiĩ ũkĩganaga. Ũngĩrwo nĩ president agagwĩkĩra ũndũ ũgũthiĩ ũkĩraga andũ othe. Kiugo kĩa president ũrĩa njĩra no thiĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno, no kiugo kĩa Ngai andũ nĩ magaga gũgĩkĩrĩra tondũ mareciria no ta ũrĩa aragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No nĩ ngwenda ngwĩre ndũkũhũthĩra hinya waku wa kũng'eng'ana mũno rĩu. Nĩ wĩroreire irathimo warĩ ũciamũkĩre, ũgĩthiĩ gũciamũkĩra ũkĩrũndwo, ũgĩthiĩ gũtonya contract-inĩ ũkĩrũndwo, nĩ tondũ njamba ĩno yagwaga o mwaki-inĩ na maĩ-inĩ ũgwĩte maigana ũndũ-inĩ ũcio ũtũra ũgeragia wathiĩ gũkuĩrĩria ũkagwa. Ũrabatara backup ĩrĩa yaheirwo Cyrus. Rĩrĩa Jehova okire akĩmũnyita na guoko, akĩmũtwara thabarĩ ya irathimo. Irathimo atoĩ harĩa cigĩtwo, akĩmwĩra he irathimo nyingĩ ciĩ nduma-inĩ. Na mũthithũ ũcio watigĩtwo nĩ maguka manyu. Jakubu yarĩ ndungata yakwa. No reke ngwĩre, ngũkũnenga getha onawe ũhingie itũmi ciakwa. Ngũkuoha ndoho njohero-inĩ yaku atĩ kĩrathimo kĩu gĩtikehera harĩ we. Rĩu nĩ ngwenda ũiname ũthiũ waku wĩ hau ũrĩ, wĩre Ngai ũcio ũnyitanaga guoko agatwara mũndũ irathimo iria hithe, tondũ ici tuonaga na maitho twanarũndĩrwo, twanakorwo twĩ almost there handũ tũticiamũkagĩra. Nĩ akũnyita guoko agũtonyie harĩ irathimo icio ciĩ nduma-inĩ, icio itũmaga mũndũ andũ makarigwo atĩ andũ arĩa mekuona ũrĩa ngũgwĩkĩra rĩ, nĩ mekuga ti itherũ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩa Cyrus, ti itherũ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩa ng'ania na ng'ania. Inamia ũthiũ waku wĩre Mwathani, I am ready for those riches. Nĩ tondũ wa ũtonga ũcio wĩ nduma-inĩ, ũtonga ũrĩa maitũ atahũthĩrire, ũtonga ũrĩa guka atahũthĩrire, ũtonga ũrĩa maguka maku, wega ũrĩa Ngai witũ wĩ akaunti-inĩ, ũrĩa mũhithe ndawĩtia ũke ũhe backup ya kĩoneki gĩakwa, ũtonga ũcio ũhe backup harĩ cioneki ciakwa, backup, backup ya cioneki ciakwa. In the name of Jesus, open your mouth. Ĩra Mwathani, I'm ready for your backup. Nyita na guoko baba, nyita guoko Mwathani, ndonyia irathimo-inĩ icio, ndonyia wega-inĩ ũcio, ndonyia ndathimi-inĩ icio baba. Nĩ ng'eng'anĩte mũno, o rĩrĩ ndathiĩ gũtuĩkania rĩ, gũkũ thĩ ngarũndwo, ngarũndwo mĩena yothe, no we wanyita guoko, niĩ nĩ ngũtonya, nĩ ngũhota gwaka the cities, nĩ ngũhota gwaka the cities, nĩ ngũhota gũkinyanĩria irathimo cia almost there, irokinya mũthia, irokinya mũthia. Ndaimono ĩno ĩtũraga ĩnũndaga o rĩrĩa ndathiĩ gũtonya mwaki-inĩ. For my people, give it to me, O God, the hidden treasures of darkness O rĩrĩ that you have kept from my people. Give it to me, O God. O rĩrĩ Lest I lose my way. Nishike mkono ili nisikawe, ili nisikawe mtoto mpotevu mbele zako. Nishike mkono, hold my hand, O God. Nyita guoko ithe witũ wa matu-inĩ, unanga mĩrango ya igera, ohora ndoho na ũhe rĩtwa na igweta rĩrĩa waigĩire andũ arĩa metagwo aitũ Ngai, tondũ wĩ Ngai mũhingia wa ũhoro mũrĩkanĩre. Nĩkĩo wanyita kurusu wamũhe ihaka, wanyita kurusu wamũnyita guoko na wamũtuangĩra igera na wamũhe igweta. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ, yunangĩra mĩgĩko ĩrĩa ĩ mbere yakwa, thondekera ona niĩ gacĩra tondũ nĩ ũnyendete. No korwo itakũĩ, no no qualify tondũ we nĩ ũnjũĩ. Gwata guoko kwa ũrĩo ndikae kũgũa rĩngĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai, Jesũ mũrũ wa Ngai, hold my hand. Nishike mkono wangu wa kuume Bwana, na uniongoze nisije nikapotoka. Katika jina la Kristo aishie milele. Hold my hand, Lord. Guide me and guard me. Ohora ndoho cia thamaki na ũcitue rwĩga rwakwa mũthamaki mũnene. My Lord, nĩndaregana na roho wa almost there. Nĩndetĩkĩra kũnyitwo guoko nĩwe, nĩndetĩkĩra gũtonya irathimo-inĩ, irathimo iria aciari akwa matahũthĩrire, irathimo iria ciĩ nduma-inĩ iroka akaunti-inĩ yakwa, ngĩe na backup ya kĩoneki gĩakwa kĩrĩa maithe makwa matakeneire, na irathimo icio i nduma-inĩ irotonya akaunti-inĩ ciakwa, irotonya kĩoneki-inĩ gĩakwa. My Lord, lest I lose my way. Lest I lose my way, hold my hand. Na ili nisije Nitapotea katika safari zangu, tembea nami Bwana mpaka mwisho wa nyakati. Hena irathimo Ngai agĩraga kũraya, we nĩ ũgeretie ũgakoragwo wĩ almost there, ndũkinyaga. Yes. No angĩgĩra irathimo cia maithe iria nginya o matahũthĩrire, he kawega gatarĩhirwo Yes. na karĩ o akaunti-inĩ ũcio nĩguo ũtongora wĩ nduma-inĩ. He kaũndũ mamu wanyu ekire gatiarĩhirwo, ũtonga wĩ nduma-inĩ. He kaũndũ guka wanyu ekire, he kaũndũ akĩgweta Jakubu ona wĩna maithe maku na ũtonga ũcio wĩ nduma-inĩ nĩ aũgĩraga agokaga kũhe backup ya ũtonga ũcio getha ũhote gwaka the cities, the cities. Cioneki icio ũgeragia ũkaremwo, rĩu strategy nĩ yacenjia. Kĩrathimo kĩa maithe kĩroka harĩ we, ũtonga ũrĩa matahũthĩrire ũroka akaunti-inĩ ciaku, ũrotonya mĩhuko yaku, ũrotonya bengi ciaku, ũrotonya mĩrandi-inĩ yaku, ũrotonya thĩinĩ wa biacara ciaku, kambuni-inĩ ciaku, cioneki-inĩ ciaku. Ũtonga wa maithe ũroanjia gũthama ũke akaunti-inĩ ciaku, ũke mĩhuko-inĩ yaku, ũkũhe backup, backup, backup. Neme wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona kaba wage gũthiĩ kũrĩa nyama na haha Kamakis, ũkoraga nĩ wanyita 1,000 2,000 guoko kwega harĩa nĩ 1,800 na ndũmakaga uge na uge ũke na accompaniment na ndũramaka nĩ ũndũ wa nda yaku. No gũkũ kwa Ngai arakũrania na kũhingũrithĩria mĩhoko na mĩthithũ ya maithe maku ũtarĩrĩire. Nyita sacrifice njega nĩ tondũ hĩndĩ ciothe kĩgongona kĩaria a sacrifice no nginya igĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ tondũ ĩmeni ya kĩroho nĩ kũhutia kĩgongona kĩu na sacrifice. Ndĩrĩ ndetĩkania na kĩgongona ũguo kĩoiga atĩ ũtonga ũrĩa ũtakeneirwo nĩ maithe makwa nĩ ũgũka akaunti-inĩ ciakwa, nĩ ũgũka ũbaki cioneki ciakwa, gũtirĩ hĩndĩ project ciakwa cigũkwama. Nĩ ngeretie mbere yo ngagwa ngakorwo ndĩ almost there, no rĩu Ngai anyita guoko ekũnjĩka ũrĩa ekire Cyrus, akũgĩra irathimo cia maithe make, agathiĩ agaciohora nginya kũrĩa angĩ macioete, agokaga kuoha. Eko wĩ tayari na wĩ tayari nĩ tondũ wa backup ĩyo. Get a hold of a good sacrifice. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ ũkana wĩtĩkio ũcio na ndũkaringĩrĩrio. Nyita kĩndũ he Ngai sacrifice ĩna gĩtĩo kĩmũkoniĩ ona thoguo wa mwĩrĩ-inĩ. Ũngĩmũkora na kĩndũ gĩtaramũguna, ũkara kĩndũ kĩragunĩka, kĩndũ ũraigua nĩ weka kũrĩ Ngai. So get ready and come forward. Tukiuga atĩrĩ, nyitana guoko. Wega Mwathani, werire Samueli, Come forward, come forward, bring your sacrifice. Ũmwe ngwenda twĩke very important. Rũgama na magũrũ maku. And this is very serious. Tetha mũndũ ũmwe tondũ niĩ tũtingĩhota kũ identify nũ ũcio wĩna mũrimũ wa kũng'iragira, nũ ũcio tugutanĩtio to that level, no arĩ o gũkũ, is with us here. Ndingĩhota gũkũrora na maitho ma mwĩrĩ menye Cyrus, no, it is not possible. No ekũ e gũkũ na no korwo nĩwe. Oya ndagĩka ithatũ ũnyite mũndũ ũmwe moko merĩ ũmũhoere ũkĩmũrathagĩra maũndũ marĩa merĩrwo Cyrus. One person, mũtikanyitane andũ atatũ. No na mũndũ ũcio ndũgatinda ũkĩmũria rĩtwa angĩkorwo nginya Ngai ndamenyaga Cyrus, no. Don't ask his name. Pray for someone. Riganĩrwo rĩu nĩwe. Pray for that person. No korwo nĩwe Cyrus ũrĩa ũrohorerwo ndoho, ũrĩa ũrohwo ndoho, no korwo mũndũ ũcio wanyita guoko, seriously speaking, no korwo nĩwe ũragerera pain, mũndũ ũcio no korwo nĩwe ũragerera pain na ndaugaga, ndaragia, ena riri wa na nja, no ngoro-inĩ kũiyũrĩte mathĩna. Yes. Forget about yourself. The sermon today nĩ twerwo maũndũ marĩa mothe Ngai arĩ erĩra Cyrus. It was not for his sake. It was for the sake of Jacob. So forget about yourself. Ona inyuĩ mũratwĩrorera kwĩra Gĩthima TV. Akorwo wĩna mũndũ hau mũrĩ, pray for him or her. Aria maũndũ mega, mũrathĩre maũndũ ma Cyrus. Aroehererio tũthũngũri, aroigananĩrio irĩma, thũ ciake irohũrwo, thũ ciake ironinwo, mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ĩrothira ũmũthĩ. Ndaimono ya kũng'irang'ira, ndaimono ya kũng'irang'ira na kũgwa mwaki-inĩ na kũgwa maĩ-inĩ, ndaimono ĩyo ya kũgwa nuksi-inĩ, ya kũgwa mikosi-inĩ, ndaimono ya almost there but not there. Ũmũthĩ we say and declare it is powerless in the name of Jesus. Hear our prayer. Hear our prayer of faith. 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 In the name of Jesus. Mũndũ ũcio oya guoko gwake igũrũ, oya guoko gwa mũndũ ũcio mũkũhoyaga nake igũrũ. Oh yes, Lord. We are a church of faith and a church of declaration. Yes, Jesus. We believe what we say. Yes, Lord. We believe in what we say. Yes, Jesus. We believe in what we declare. Yes, Lord. Atĩrĩrĩ Ngai, Yes, Lord. nĩ watũma ndungata yaku Nĩguo Ngai. na ndũmĩrĩri nene mũno Yeah. na ndũmĩrĩri nditũ mũno. Yes. Nĩ watũma na kũrĩ ithuĩ. Yeah. Twagũthaitha atĩrĩrĩ, Nĩguo Ngai. tuoete moko maitũ na igũrũ rĩ, Ĩ Jehova. na o ta ũrĩa twahoyanĩra mũndũ kĩũmbe rĩ, Awa twagũthaitha atĩrĩrĩ. Yes. Mĩrimũ ya kũng'irang'ira. Ndaimono cia kũgwa mwaki-inĩ. Cia kũgwa maĩ-inĩ. Maroho ma o rĩrĩ. Maroho ma almost there. Yes. But not there. Tuoya moko na igũrũ. Yes, Lord. Twamakania. We rebuke. Twamaingata. Twamakoma. Yes. In the name of Jesus. Yes. O rĩrĩ nĩ twarega ruga ĩyo. O rĩrĩ nĩ twarega ciugo icio. O rĩrĩ will not be in our statements, will not be in our mouth. Yes. O rĩrĩ Yes. nĩ twaregana nawe. Nĩguo. Ithuĩ tũtirĩ almost there. Ithuĩ we belong there. We belong there. We belong there. Yes. We belong to our destiny. Oh, yes. In the name of Jesus Christ. Tuoete moko maitũ na igũrũ. Nĩguo Ithe witũ. Tũgĩgũthaitha. Tondũ nĩ tũthiĩte kũrĩ arutwo. Magatũhoera tũhone. Na mathĩna maitũ ti ma kũhona. Nĩ ndaimono cia gũkũmwo. Gũtikĩrĩ kũndũ tũtathiĩte. Ona kũruta wĩra na moko maitũ. Ona kũgeria maũndũ. Ona kũrĩ me haha mageragia menyaka. Wĩra wao nĩ wa gũtũma ciringi 70. Magĩtũmaga igana. Makĩgeragia mũnyaka. Makarĩkia me disappointed. Yes. Tondũ tũtirĩ a rũciaro rwa mũnyaka. Tuoka kũrĩ we. Tondũ we nĩ wakũranire thĩna wa mũndũ ũcio. Oh yes. Kũrana mathĩna ma o mũndũ. Mangĩ nĩ mĩrimũ. Yes. Mangĩ nĩ irumi. Yes. Mangĩ nĩ ndwari. Mangĩ nĩ mathĩna ma arata. Yes, Mangĩ nĩ ma kũrehererwo. Oh my goodness. Kũrana mathĩna macio Ngai. Na ndaimono ĩyo ya kũng'irang'ira ĩrotoma, ĩrothira, ĩrogwa, ĩrohuka. In the name of Jesus Christ. Na rĩu rĩ nĩ twamenya nĩ ũrĩhaga wega na wega. Nĩguo Ithe witũ. Na nĩ twamenya nĩ ũrũmagĩrĩra kĩrĩko ona kĩrĩkanĩro. Yes. Na mahoya mothe wanahoywo nĩ twamenya we gwaku matiũraga. Yes. Angĩkorwo Jakubu arĩ tĩri-inĩ no aheanĩra kĩrathimo gĩake gwĩ Cyrus. Rĩu twakũhoya andũ aya Oh God. kĩrathimo kĩao kĩngĩkorwo kĩhithĩtwo handũ kĩrĩ nduma-inĩ kĩrĩ kũndũ kĩhitho-inĩ kĩagwetetwo tene kĩarathĩtwo tene kĩahoetwo nĩ maithe kĩarĩtio nĩ atungatĩri o harĩa kĩarĩirio rĩu nĩ twauga atĩrĩrĩ aya nĩo Cyrus, aya nĩo Cyrus, aya nĩo Kurusu. In the name of Jesus Christ. Na tondũ ndworirie Cyrus marĩtwa na ndwamũririe kumĩte kũ, Mwathani ndũgatũrie marĩtwa tondũ maitũ na matirĩ bata. Ndũgatũrie kũrĩa tumĩte nĩ kũndũ gũtangĩgweteka. Ona ndũgatũrie gĩthomo tũtirĩ nakĩo. Ndũgatũrie background ti njega. Twagũthaitha atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku rĩ, tũririkane, tũririkane, tũririkane in the name of Jesus. Amũkĩrai maguta ma kurusu. O woete moko na igũrũ ũtekũnoga. Amũkĩra the anointing of Cyrus. I receive that anointing. The anointing that was bestowed on Cyrus. Yes. The anointing that was poured on Cyrus. Yes. Na Ngai twagũthaitha. Ũreke ciugo icio ihinge. Na ti tondũ witũ. We have generations looking upon us. We have families looking at us. We have a church to bring up. We have a nation to pray for. We have women and men. Twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩao. Tũrathime nĩ ũndũ wao. Tumũra kanua gaku uga ndathima nĩ ũndũ wao. To ciakwa. To niĩ. Tiga kũnoga uga to niĩ. To ũndũ wakwa. To ciakwa. No nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Arĩa ũndũmĩte nĩ ũndũ wao. Arĩa ũnjĩtĩte nĩ ũndũ wao. Ndathima nĩ ũndũ wao. In the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Oya moko macio rĩngĩ. Mwathani tũkanĩrie mĩrimũ ĩno. Ĩma. Ĩkuo gũkũ. Ĩĩ. Ĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩguo Ngai witũ. Na mĩrimũ ĩngĩ nĩ very serious. Yes. Ĩngĩ nĩ life threatening. Tũtinona handũ Cyrus arwarire. Wamũheire ũgima wa mwĩrĩ nĩguo agaka itũũra rĩaku. Yes. Aya mangĩrwara na mathire matirĩ hĩndĩ magaka itũũra rĩaku. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ eheria mĩrimũ. Itũũro-inĩ citũ eheria mĩrimũ. Yes, yes. Mĩĩrĩ-inĩ tweheria mĩrimũ. Yes. Ciana-inĩ citũ eheria mĩrimũ. Yes. Aciari aitũ eheria mĩrimũ. Yes. Ona thĩinĩ witũ eheria mĩrimũ. Yes. In the name of Jesus. Thank you for your healing. Thank you, Lord. Thank you for your healing. Yes, Jesus. Thank you for your healing. Asante Masia. Thank you for your healing. Thank you, God. Thank you for your healing. Thank you, Jesus. Thank you for your deliverance. In the name of Jesus. Jesus Christ. Tambũrũkia moko maku ũguo. Ũtonga ũrogĩa kũrĩ we. Hallelujah. Ideas iroka kũrĩ we. Yes. Kĩrĩa ũkũhutia kĩrotherema. Yes. Kũrĩa ũkũingĩra ũretĩkĩrĩka. Yes. Ihingo irohingũrwo. Na cikarage ciĩhingũre ũtonyage kuo. Yes. Ũrogĩa favor. Ũrogĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũrogĩa kwendwo. Ũrotherema. Ũroambarara. Ũrotũra. Ũrotoria. In the name of Jesus. Thank you, Guy. Thank you, Lord. We have received the favor. Yes. Divine connection. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Hallelujah. Appreciate Jesus. Rĩu mũndũ ũcio mũriganĩtie by faith, by we are a church of and declaration. Mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũgeithio ũguo mũkũhoyaga ũmwĩre by the way you are Cyrus. You are Cyrus. Wewe. Ndũkamwĩre I am Cyrus. You are Cyrus. Mwĩre you are Cyrus. Wewe ni kurusu. Nake agũ nake akũgwatia maguta macio akwĩre you are Cyrus. muoretwo mwĩre you are Cyrus. Wewe ni kurusu. Mĩrango yaku nĩ mĩhingũku. Milango yaku ni mĩhingũku. Eh! Eh, Eh! eh. Rĩu moko macio nĩ mathiĩ igũrũ, nĩ mathiĩ igũrũ, nĩ mathiĩ Aya. igũrũ, nĩ mathiĩ igũrũ, nĩ Yes. mathiĩ igũrũ, moko ma kurusu nĩ mathiĩ igũrũ, nĩ mathiĩ igũrũ. Hũrĩra mwathani witũ rũhĩ rwega. Thank you, God. Glory. Wapi shangwe na vigelegele? Ngoja, ngoja, ngoja. He, harĩ andũ nyendete mũno na ndikwenda tũhane tao tũtikamakobie makanitha mothe ma andũ a Burundi. Have you ever watched any church ya Burundi? Nĩ monaga ũthiũ methe mainaga na keyboard ta ndagĩka 40 hatarĩ kĩndũ kĩrainwo no kũ dance gũtheri na keyboard. Rĩu ndĩrona ithuĩ tũtikũina tao nĩ ndagĩka igĩrĩ tũhũre rũhĩ hũra itũ nĩ rũhĩ kĩma we ndũhũre indo rũhĩ rũmata. Ũcio mũriganĩtie, are you blessed? No weterere confirm. Arauga atĩa? Arauga atĩa? I'm blessed. Kũng'irang'ira. Out. Kũng'irang'ira. Out. Kũgwa mwaki-inĩ. Kansora. Kũgwa maĩ-inĩ. Kansora. Kuhara. Out. Kuboeka ũguo. Cancelled. Kũmenwo hatarĩ gĩtũmi. Out. Nĩ ta wĩho na ti ta wĩho. Almost there but not there. Yeah. Kũnora ũguo na hatirĩ gĩtũmi. Gũkamwo gũkoma ũkaremwo nĩ gũkĩra ũguo. Ĩra ũcio mũreganĩtie nĩ ndĩ Cyrus. Mimi ni kuruhusu. Raini auga. Nĩ wĩca ndĩrathomire kwa raini. Raini auga. Clear. O Cyrus. Nĩ mwendete mũthikabu? Oh no. Nĩ mwendete mũthikabu? Oh yes. Mũtigĩtambũrũkie moko. Aba ũtige, aba ũige thĩ. You know, ndikwenda kwaria ũhoro wa makanitha mangĩ tondũ nĩ ngĩthiaga kuo. No gũkũ no kuo mũndũ ahunjagia na rũgano rwake rwa ma. Biũ. Ũkoraga nĩ wĩyanĩki. Ũkoraga ndeyanĩka tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩrutaga the truth. Oh yes. Nĩguo mũkamenyaga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũrũnda na ũgatugutanio na ũgatindio thĩ, no Ngai nĩ oyanaga. Ũũ nĩ ahana gũtugutanio, rĩu nĩ ahana gũtindio thĩ. Ona mũrũndi wa mũndũ ta ũyũ thaa ici angĩkorwo ataraigua wega, tondũ mũndũ ũyũ rĩu nĩ mũrathi. Mũrathime. Rĩu ndĩrenda woe moko na igũrũ ũmwarĩrie ciugo cia bata cia atũre atungatage na maguta na etĩkĩrĩkĩte. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Etĩkĩrĩke gũkũ, etĩkĩrĩke bũrũri ũyũ, etĩkĩrĩke mabũrũri manja, etĩkĩrĩke nĩ athuri, etĩkĩrĩke nĩ anake, atumia na ciana, etĩkĩrĩke nĩ indo, etĩkĩrĩke nĩ ũgima wa mwĩrĩ, etĩkĩrĩke nĩ mbia. In the name of, in the name of Jesus. We thank God for you and we love you so much. Ũtanarĩkia service tondũ ũyũ ũrĩ o kĩgongona-inĩ, it is our culture gũtigĩrĩra mũndũ wa Ngai arĩkia gũtũtungata nĩ twamũrekereria athiĩ handũ ahorere arĩ wiki, kana mena mũthikabu, no mũthikabu tigana nake, wĩ wiki handũ arĩe kĩndũ kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. It is our culture. Ũkai haha kĩgongona-inĩ, we bless and we thank God for the man of God. As we do this song, na ndũkoime ũtekĩte ũguo, ũkahaha gĩkabu-inĩ gĩkĩ. It is our culture, it is our norm. Nĩ mũtugo witũ wa gũtigĩrĩra mũndũ wa Ngai atungata ndanatungata o ũguo, nĩ tũcokaga o mũhuko witũ and appreciate the anointing of this great, great man. Okay, thank you Bishop. Okay, namba ya thimũ, put it on the screen. Ona inyuĩ mũratwĩrorera kuma kũrĩa Gĩthima TV hamwe na mĩtambo ĩngĩ, learn to give, learn to give after the sermon. Learn, wĩrute ku appreciate the man of God, a minister. Yes. This is our culture na tũtiratigana ihenya mũtugo ũyũ, nĩ tũrĩ wĩkaga ũguo tondũ kwĩna igai inene inene inene. Thank you, thank you. God bless you. Rise up, rise up quickly, quickly as we Ndĩmũririkanie mũthenya wa Wednesday tũkoragwo na deliverance service ĩbagia thaa inya tũkarĩkia inyanya. For any appointment nĩ ũgũkora Reverend Mũrĩithi e gũkũ, na oho nĩ ũgũtũkora ona ithuĩ, ona nĩ ũkũngora kuo every Wednesday mũthenya wa deliverance, ũka nĩ ũgũtũkora. Rekei tũrũgame. Arĩa tuma megũtwĩroragĩra kũgerera Gĩthima TV, thengiũ mũno, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtwĩhoka, ũkĩhoka kĩgongona gĩkĩ na ndungata ĩrĩa Ngai ambararĩtie nyũmba ĩno. Nĩ wega nĩ kũrũgama na kĩoneki gĩkĩ, Ngai aromũrathima. Ndiĩ nĩ kamera ĩrĩkũ tũkũmera mbae, Ngai aromũrathima. Ĩ mwena ũrĩkũ? Ĩrĩa rora ĩrĩa. Ĩĩ, mũrathime mũno andũ a Gĩthima TV, and bye bye, tukorwo na hĩndĩ wengĩ. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũrathime rĩu. Backup ĩrĩa ũgũcemania nayo kĩgongo mũciĩ gwaku ti ya kawaida. Maũndũ marĩa mararemaga ũrahũthagĩra icoka mũno, nĩ ũkũheo backup ĩngĩ. Akaunti nĩ ĩgũcenjia, mwĩkĩre wa maũndũ no ũgũcenjia, mĩrango ĩkũhingũka na ndĩkũhinga. Connection ĩrĩa Ngai ĩgũkũhe nĩ mĩrango ĩkũhingũka permanently. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩu gĩtikongererwo kĩeha. Wega wa Ngai ũrogĩ hamwe na inyuĩ. Asante. Pole askofu. No problem. Niwie rathi. Reke thome ndũmĩrĩri ĩ haha ya kanitha. Okay. Ndanengerwo nĩ His Grace, forwarded to him. Yes. Ikoiga, good morning stroke good afternoon, church. I want to use this moment I want to use this moment to register my appreciation to all of you for the wonderful support that you showed us towards my second anniversary with the Redemption Children Home. Okay, jokere. Good morning and good afternoon, church. I want to use this moment to register my appreciation to all of you for the wonderful support that you showed towards my second anniversary with the Revelation Children Home, and it's such to be also be graced by our able Bishop J.J. Gitahi, His Grace. It is such a great blessing to have amazing and loving church members like you. I also honor you all for taking a special interest towards Liberation Children's Home. As I conclude, I once take again this special appreciation to our Bishop, J.J. Gitahi, His Grace, Bishop Muthe, His Lordship, Reverend Mureithi, Sir James, Youth Organizer.